Harĩ riboti tũthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoririe mbatoni ya thirikari na makĩria mwena wa Kenya Kwanza kũrugũria tabarĩra itiganĩte na iria cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Hingo ya ũrugũria ũyũ, President William Ruto nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yakinyanĩria mĩto yayo na makĩria harĩ gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere no ũkorwo ũkĩmũrĩkwo gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa marakoretwo magĩtabania ya gũtetia mũnyabarĩre wake wa thirikari no hathara ĩratwarithagia bũrũri. Chege wa Wanjohi tinda akĩrũmanĩra na mũgathe na tũharĩria riboti ĩno. Riko icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩcokete kaunti-inĩ ĩyo kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere hamwe na gũcokeria mũingĩ wa Nyandarua ngatho. Some are ongoing, some are complete. Like now, the one from Icera-inĩ rĩake mũbangĩre na mũrutĩre wa ciugo cia kanua gake nĩ ta rũgano rwandĩke kuona thabarĩ-inĩ ciake ciothe ũrĩmi wa irio, ũrĩmi wa iria, waki wa barabara, waki wa ndemu cia maĩ, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ igagĩkorwo nĩ tabarĩra iria akoretwo akĩarĩrĩria ndũmĩrĩri-inĩ ciake. Nao aikari a Shamata mwena wa Ndaragwa makĩaga kwĩrica ndeto ĩyo. Tumeweka pesa bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu. Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs. Kabla ya Disemba tutawaongezea milk coolers, mahali mnaweza kupeleka maziwa yenu, mkusanye maziwa yenu ili wewe mnaweza kuweka maziwa yenu hata kama ni wiki moja. Onaguo mũingĩ wa Nyandarua matinetĩkĩra gũtigwo na henwa ya mabataro mao na haha makĩhũthĩra atongoria ao kũneana kĩrĩa mangĩenda kũhingĩrio nĩ thirikari. Your Excellency, umeongea maneno ya barabara mingi, sio tu hapa Shamata. Umeongea ile ya kuenda Donyojero, umeongea ile ya kuenda Boyman, umeongea ile ya kuenda Kabas, na mimi hiyo yote sina wasiwasi yoyote, najua utakuja kutii na Ndugu ya Excellency, saa tunashukuru sana kwa sababu mlitupatia hapa sub county inaitwa Aberdares, na tunafurahia sana kwa sababu unapatia sub county, lakini shida tuko naye, mtu yako ya mkono anaitwa DC, hana ofisi ya kufanyia kazi. Tuko na cooperative yetu inaitwa Shamata Farmers Cooperative, iko na wananchi 6,000. Hiyo kula ikikuja hapa Shamata, ianzie hapa Shamata, tutashukuru sana. Ukifanya hivyo Your Excellency, takuwa tunakuombea asubuhi saa 7 na jioni. Makĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra atongoria ayo o ta mũtugo nĩ morotete mwahũ wa mũng'ethanĩro makĩhĩta kwaga kũgeithania ngeithi cia gĩcĩcĩng'a gwĩtĩkĩra thayũ wa mũingĩ kwagagio hamwe na ũthũkangia wa indo. Huyu mzee akitendawili, unajua aliharibu Uhuru Kenyatta, mtoto wetu. Si aliharibu Uhuru Kenyatta? Juzi ameingia hapa Ndaragwa, amechukua mtoto wetu anaitwa Kioni, amemchanganya. Siku hizi anavaa sufuria kwa kichwa. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, programu yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma thirikari ĩno yaingĩra wathani-inĩ mũingĩ ũkĩihũrwo ciĩranĩro kĩondorita. Ĩ hihi mbarĩ ya nĩngeka nĩĩgacenjia na gũtuĩka mbarĩ ya nĩtwekire kana nĩtwĩkĩte? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.